Ishoka cia uteti na ateti rĩu cihandĩte kĩamba ateti a mĩahũ ĩrĩ bũrũri-inĩ makĩyumĩria na kũmũrĩkana kĩng'ang'a-inĩ. Kũringana na abunge a mwahũ ũrĩa ũnyitaga mbaru mũtongoria wa bũrũri na kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee, makiuga matiganĩire na ateti arĩa marahunjia kĩama kĩngĩ marĩ o thĩinĩ wa Jubilee, na ũguo makiuga he bata ũtongoria wa kĩama kũmakinyũkĩria ikinya rĩa kwaga gũtĩa watho. Ngĩikara atĩa nyũmba ĩrĩa we ũracambia? Angĩkorwo nyũmba nĩ njũru, uma thiĩ wake njerũ. No ũtigage kuga tonyai nyũmba ĩrĩa njerũ, na we ũrĩa wĩna ngũrũ to wĩna karugarĩ, hau nĩho ũrarĩhĩrwo mũcara, hau nĩho maũndũ mothe marekĩrwo, thirikari noho ĩrekĩra development. No arĩa angĩ, tiga mwĩhoko wa mĩaka ĩgoka, hatirĩ na kanyamũ ona kamwe mangĩkũhe. Mwaka ũcio ũmwe ndenda kũmũthaitha, mũreke tũrĩkie na thirikari ĩrĩa twĩnayo, mũtũhe mũndũ tũrĩkĩraga nguo cihanaine na ũyũ nĩ mũjeci, ũyũ nĩtũrĩteng'enaga nake, tũrĩhotaga gũcindana na andũ acio. Nĩ rĩmwe mheshimiwa kũinange arĩ mũkũrũ hanini ndamwĩra tũteng'ere handũ nĩ anjĩraga hihi we amba ũteng'ere, rĩu ũyũ nĩtũrĩteng'enaga nake ĩtibu. Nĩgetha indo icio mheshimiwa kũinange arakoretwo abanga cia kĩamba cihote gũkinya gũkũ, tũmenye tũrĩbangaga na thirikari ĩrĩa ĩkuo, na tũtirĩendaga kũmenya no wĩ kũu kana tiguo. Nĩtũkebanga na thirikari ĩrĩkũ ĩrĩa ĩkuo, na twambe tũrĩkie mwaka ũyũ ũtigarĩte na Uhuru wa Kenyatta. No gavana wa Kiambu James Nyoro akiuga atĩ arĩa othe mokĩte gwĩka kambĩini maragucia na kwao, gũkũ agĩkĩra ũritũ wake harĩ mũrirũkia wa bendera wa kĩama kĩa Jubilee Kariri Njama. Mũthaitha inyuĩ gũtigakorwo atĩ rĩrĩa mabuku makandĩkwo atĩ mũrĩithia gũthirwo mbũri ikĩhurunjũka wĩkuo, we nĩkĩo tũrenda kũmũthaitha, tũmwĩre mũtũnengere MP wa Jubilee, mũhetwe mũthuri ũcio wĩtagwo Kariri Njama aguthũke kũrĩa thĩinĩ anyitwo nĩ ya mwathi na arĩa angĩ, onio harĩa mbeca icio irĩ na harĩa project icio irĩ, na ithuĩ tũmũnyite. Nao ateti a mwahũ ũrĩa ũnyitaga mbaru mũnini wa president magĩthiũrũrũka matũra ngũrani ma kĩamba makĩonania marũrũ mao ma kĩama kĩa Jubilee kũnyitanĩra na ang'ethanĩri ao a ODM. Sasa mimi nataka kuuliza nyinyi watu wa Kadanga, nyinyi mmenaswa? Mmeingia NASA? Ati nyinyi ndio mnaambiwa NASA hawa, NASA hawa? Ati nyinyi mnasema tialala? Sisi tunasema ya kwamba tutasimama na ile ajenda yetu tulikuwa nayo ya kuunganisha Kenya mzima, ya kufanyia mwananchi kazi. Abunge Moses Kuria, John Kiarie, Kimani Waicũng'wa, Ndindi Nyoro na abunge angĩ Kĩhĩri, hamwe nao Senator Susan Kĩhika na Irungu Kang'ata makĩhunjia cia kĩama kĩa UDA, gũkũ makiuha aikia a kura kĩamba gũgathura kĩama kĩerũ meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Mũrurumo wa ũteti rĩu nĩguo ũraiguĩka matũra-inĩ ngũrani gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũbunge gĩa kĩamba, gũkũ kayo ka ateti nako gakiuha aikia a kura othe ũrĩa ũkeyumĩria gũikĩria o mũrirũkia wa bendera wothe wĩyumĩrĩtie gũgathurwo mweri 15 mweri wa mũgwanja rĩrĩa gĩthurano kĩnini gĩgatabanio. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.